Kumagia tamu ya kerĩ, arutwo othe a cukuru cia gũthoma na kũinũka nĩcio day schools cia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete marĩrĩhaga ciringi 1600 tamu nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ maikara cukuru matekũingatwo. Tondũ tũtirĩ tũrakinya atĩ tũraheana cukuru tũhũ thĩinĩ wa Kabete, tondũ school fees no mũhaka ĩrĩhĩkaga atĩa, ĩrĩrĩhagwo. Koguo arimũ metĩkĩra ũguo na ithuĩ CDF basarĩ itũ na arauga ĩrĩhe mbeca icio ingĩ ciothe, mũciari akarĩha maigana 1600. Arimũ nao maretĩkĩra gũtũthondekera harĩa tũrathondekire, nayo basarĩ itũ nayo ĩrĩhe mbeca icio ingĩ. Nĩ wega. Nĩ itua rĩhĩtũkĩtio thutha wa mũmbunge wa Kabete James Gĩthua wa macukuru gũikara thĩ na arutani anene a cukuru ici na kũiguithania ũrĩa mekũhũthĩria aciari mũrigo wa gũtindaga makĩihũria fomu cia basarĩ. Angĩkorwo wĩna thirĩ wa cukuru thiĩ wĩke atĩa nĩguo tũhote macukuru maitũ matige kũgĩa na mathĩna. Nĩ wega ũguo? Na koguo nĩ hingo ciothe nĩ ndĩroria aciari mũkorwo mũkĩrĩhaga mbeca icio tũrerana nĩguo nanyu mũkahũthĩria na mũkahũthia wĩra wao wa arimũ. Ũũ ũkĩte thutha wa mũmbunge ũyũ kũrĩkĩrĩria gwĩkĩra riri macukuru maya ma cekondarĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, gwaka irathi ingĩ njerũ kũrĩa kũrabataranagia na kũhingũra cukuru ingĩ njerũ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo watigwo mũciĩ arĩkia kĩrathi gĩa kanana. Ũtheru nĩ twathiĩ tũgĩaka cekondarĩ njerũ ya irathi 12. Wangige Secondary tũrakire cukuru njerũ ya irathi 9. Kĩbĩcĩkũ, no, Kĩbikũ nayo tũrathiĩ tũraka irathi 6. Na kwa hivyo tunaendelea. Nĩ itua rĩtũgĩrĩtio nĩ arutani anene a cukuru ici makiuga rĩu wĩra nĩ kũrĩ o gũthomithia arutwo aya. Nĩ tũkũhota kũ-retain mwana ũcio cukuru na tũhote gũ sustain the kitchen program which is in most of our schools. Rewe arĩheanaga ceki ĩmwe for the entire year. And I think that is very good because this an assurance mwana ũcio ndakaingatwo not even a single day. O ta ũrĩa Ngai atũmire Adamu athiĩ mũgũnda-inĩ to go and cultivate, to go and work. We are all called today to go and do what? And work. Nao aciari magĩkenera kwaũrwo mũrigo wa marĩhi ma igũrũ ma gũthomithia makĩria ta rĩu mũtũrĩre ũrĩ igũrũ na thogora wa indo ũthiĩte na mbere kwambatĩra. School fees nĩ tũraigua rĩngĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte, no rĩu thaa ici tũrarĩha 1600. Nĩ tondũ andũ a day school nĩ marĩkenaga mũno tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ mwana aringatagwo, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gĩthomo gitũ thĩinĩ wa Kabete. Mũciari nĩ ekũhota gũthiĩ kĩbarũa ona akarĩha igana igana na mwana ndarĩ hĩndĩ angĩingatwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.